Gukoretwo mururungano thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mũingĩ wa matũra ma Libarori, Gaciĩ, Kĩhara na Karura magĩtetio nĩ barabara ĩno ya kilomita 6 gũthũka. The first 90 days barabara ĩno nĩyo yarĩ priority harĩ mũheshimiwa wa Kiambaa gũthondekwo na tũtikoretwo tũkĩhota kũmũkinyĩra, koguo tũrona nĩ wega, it is our democratic right twĩtetere tũgĩra Samoei Ruto na Rigathĩ matũririkane na matũthondekere bara. Kaji gocio ri waigua no bati gupush barabara icio ingĩ ciothe cia goithitirekete taibia cima kwa sababu cia guthondeka kwenda ũteti rĩu tũkwenda maendeleo barabara ĩthondekwo nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩ ũndũ wa atumia aitũ, o nĩ ũndũ wa athuri. Ũkoraga athuri kimagwĩte nginya mĩtaro, barabara nĩ ciathũkire na no hana nĩ kwaya nĩ taũni thĩinĩ kwanja. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩrĩrwo ciĩranĩro cia barabara ĩno gũthondekwo na gwĩkĩrwo rami kuma mbere ya ithurano nene, na rĩu mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna na President William Ruto maugĩte waki ũcio ũracokereria thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Barabara ya kutoka Gaciĩ Kihara Rwaka, hiyo barabara rais karibu ni impichiwe. Tukiongea saa hii ukienda kwa mtandao nimerimwa kurimwa kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, unajua ni mimi UDA 001 na kuomba tu seme neno moja tu, hiyo barabara itengenezwe. Kwa leo wameweka madizi kwa barabara na wameniambia nisikanyange Gaciĩ. Kwa hivyo hata kazi yangu imekuwa ngumu. Engineer, si umesema contractor watakuwa hapa by tarehe 1 mwezi wa pili in another 2 weeks. Namna hiyo. Mũingĩ ũkĩririkanio kĩĩranĩro kĩu nĩ mũnini wa komishina wa Kiambaa Peter Maina. Na sio mimi tu, mpaka level ya juu sana ya Kenya hili jambo imelivalia njuga. So in fact ningeconfirm ya kwamba jana hii kiongozi wa taifa hili amelizungumzia, deputy wake amelizungumzia. Kwa hivyo sio ati mmesahaulika ama hakuna kitu kinafanyika. Mũingĩ ũkoretwo ũhingĩte barabara ĩno na kwenja mĩtaro kũgirĩrĩria ngari kũhĩtũka, kũngĩ nakuo makĩiga mahiga ma kũgirĩrĩria ngari na nduthi gũteng'era nĩguo megitĩre kũmbũrĩrwo mbĩri. Nĩ gũthondeka barabara ĩno Murkomen, tumekaa na wewe kwa Ayub kwa hiyo hoteli tukakuja na wewe chai, so kwa hivyo harakisha ukuje utengeneze hii barabara. Fupi na tuache drama. Gutiri hende kwega kwina riũa tondu ni rukungu na kwina mbura ni matoro maingi biũ, kuona customer no matitĩkagĩra gũkuo nĩ nduthi nĩ ũndũ wa ũrĩa barabara ĩno ĩhana, tondu ihũire mĩriko rukungu uona nĩ tũrona tũhandĩte ona marigũ gũkũ. Barabara ĩno ĩrĩ mũbango-inĩ wa barabara ingĩ iria ene kandarathi meyeheririe thutha wa kwaga kũrĩhwo marĩhi mao nĩ thirikari nene, na rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhwo nĩguo macokererie, kwa sababu pesa ilikosekana. So tunafanyia ukarabati, tumepanga vizuri na hatutaki tena kurudi kwa madeni. Ndio unaona tunachelewa kidogo because lazima tu organize resources yetu kwa njia ambayo haitatuingiza tena kwenye madeni ambayo inaweza kusababisha nchi yetu kuwa na matatizo. Kuma gũkũ Gaciĩ nĩ Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.